Oho gukungwira njamba na njorua cia wiyathi aria mehothire kuruirira wiyathi wa bururi uyu. Thenyo mwene kwirire mbura nene itura inyinyi ko mwena wa Nyeri na kwa muthuri metago waciori negwa ciariro kana gakahe. Rwimbo rwa Kimathi died in 1971 ulikuwa miaka rwimbo rwa miaka 50 na gitumi gia kwira rwimbo ruu muno ndathomete uhoro wa Kimathi ndi cukuru gicoka ngiona ari mundu wendete bururi muno na ndathia mututu tondu wa mushara kana giti kana maundu maria matumaga andu meke maundu thiku ici athiara kwirutira gwake na tondu ari mundu munyinyi ndarwa meka ta 20 ndigia muheire kindu kana nje kiondu ngathoreka rwimbo rwake hakiri uguo magathingata muingi o ndumwe na andu ethi kwenda bururi wao na kuhe ngumo njega. Andu ni mathiite makaga kwenda bururi, andu makaga gitio, makagera aciari gitio, makagera ginya atongoria aria twinao makamagira gitio na njira nene muno, makagera ginya ona ciana cia mathukuru ikagera arutani gitio, tukona ciana ikinyita mucumari ikahurira principal mutwe na maundu mangi moru ciana ikore andu makoretwo magika ta bururi. Patriotism kana wendi ucio wa bururi no twende tuyurie weha na turorete ku tondu haria umite he bata muno makiria. Koguo ngiuga thayo ni mwega muno makiria na kwenda bururi wanyu nikio black na white tugere thayo na ko nie njuga ngoro yakwa iri muru na tire muru ni Kenya. We Kenya Kenya ithanga riakwa ria ngoro oiye ya mugwimia gwime ndi ugeni tondu angigwima ndi ikuhi no twitanire mirura no takunjaura nguo kana kunduta ire kanua. Gutire kindu kiega ta gukenerera bururi waku amu riria wakenerera bururi waku onawe ni uriguaga ugikena hindi iria undu mwega wagwetwo wa bururi onawe ukaigua ukigweterwo ho. Ngiribotera Inooro TV ndiri Muru kaunti-ini ya Kiambu bururi-ini wa Kenya ithaga riakwa Ngeto Wangari Maria wa Muigana. Theki muno Wangari na riboti iyo uguo niguo nyimbo cia guthekire hindi na nginya thutha wa bururi kuona wiyathi. Tocokere ngatho cia mwanya guthii na mbere na kunyitanira na ithuĩ na mwana wa Facebook na nginya namba itu ya ndumĩrĩri tukũrĩtie mashujaa kana shujaa waku rĩ ni mundu uriku urakungwira turongoreri ndumĩrĩri cigana na mbere tucoketie kuria kiharo-ini kia Wanguru thiini wa kaunti ya Kirinyaga tunyitanire na Gathoni wa Njihikianiria na muingi uria wikinyetie icigo-ini kana gicigo-ini giki. Ririkana ni andu 2,000 tu metikiritie gukorwo makaigira kiharo-ini kiu thiini. Mundu gwitwo Wainaina wa Maina arauga aratwandikira kuma na nyuki guku thiini wa kaunti ya Laikipia. We arauga shujaa wake ni muciari wake, arauga arimirie mabuti akimurihira githomo gukinya haria akinyete muthenya wa umuthi, na arauga ndagikinyete haria akinyete muturĩri-ini wake angikorwo ti muciari wake. Milka Githinji na akirauga ni shujaa wako, arauga ni aratutambura guku kwa Inooro, arauga shujaa wake ni Inooro TV, ni mohoro maria muturihagira kuma kona ciothe. Ntuko tugithi na mbere na kurongoreria ndumiriri itiganite. Tukwamba tugucokia oro kuria mabura ma mashujaa marakungurwo tunyitana na Gathoni wa Njihia na akiakiraniria na muingi kuma ituri itiganite thiini wa kaunti ya Kirinyaga na nginya kungi kuma kaunti itiganite aria mekinyetie guku. Gathoni wa Njihia mwono ni waku, anaria na andu aigana no tumenyithie uri ukunguriri uratambaruka mwena ucio wa Wanguru. Juzi niliwaona katika hafla fulani pale na mwenyekiti wa Royal Media Services na wengine mkizungumza kuhusu mambo ya skiza, na nikakumbuka kuna wanamuziki wengi sana wa hapo kabla yenu walikuwa wanalalamika sana, wanasema wanaimba, wana talanta lakini hawaoni mazao ya talanta yao. Wacha mimi niseme saidi yangu, nasema muziki ulipa vizuri sana. Kwangu mimi ulipa sana, hata wanajua pia muziki inalipa zaidi, lakini tunataka ni vile tunataka iongezeke. Mwanamuziki apate pesa mingi. Kama ni gari na zile magari kubwa, manyumba nini, kwa sababu mwanamuziki sisi kufanya kazi yetu vizuri sana. Kama ni ngoma tunatengenezea vizuri,
audio, video, tunawatengenezea kitu poa. Sasa tunaweza omba serikali kwa muziki iangalie vizuri sana. Ikifika ni saidi ya skiza, waangalie vizuri sana. Na mambo zingine MCSK, vitu kama hizo, ndio sasa mwanamuziki aweze kupata pesa poa. Samido, unajua kuna mzazi pale anawaona na labda mtoto wake anamwambia mimi nataka kuwa mwanamuziki. Anamwambia hapana, wewe soma uwe engineer ama uwe daktari ama uwe mwanahabari ama uwe kitu kama hicho. Je, unaweza kumwambia vipi mzazi ambaye ana mtoto ambaye ana talanta ya muziki lakini anamwambia wewe soma kwanza kuwa daktari, wacha kuwa mwanamuziki? Ukweli ni kwamba Gashuri, talanta, hakuna kazi yoyote ulimwenguni inaweza lipa vizuri kushinda talanta ya mtu. Nituko tugucokie kuria kaunti-ini ya Kirinyaga ona twakanika thauti itu guku studio tukaba tukumenyithia riboti igeria twina cio tucoke tugucokie muno guku ndugathenge mitambo-ini tuko tugutwara kuria kaunti-ini ya Kirinyaga bururi wothe kwa ihinda riri urario cia kaunti ya Kirinyaga ngumo ya kaunti ino kihunja wothe kumana na gukorwo ni kumambura ma mwaka uyu mathi guku ya mashujaa marakungwirwo na kaunti ino ni mwe ya kaunti iri igunikite na njira nene kumana na tafarira cia mabilioni ma mbeca cia thirikari ya kibũrũri, tafarira cia hindi ino ya mashujaa na cia wathani wa President Uhuru Kenyatta. Atongoria kaunti iyo makiuga ni teithĩtie hanene gucenjia uthii wa kaunti ino na gũtũgĩria miturire ya aikari. Mwandĩki wa Moro Harun Njoroge wa Maina ni aratarĩria ndeto ino. Kifupi cha burudani. Hari kaunti ithano cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri, Nyeri, Murang'a, Nyandarua na Kiambu, kaunti ya Kirinyaga nĩyo nini makĩria harĩ warie, no mambura ma mwaka ũyũ ma mũthĩ wa mashujaa matũmĩte matũ na maitho ma bũrũri merekerio kaunti-inĩ ĩyo. Makĩrekerio gũkũ tauni cia Kĩrũgũya, Kutus na Wang'uru ihumbĩtwo riri mwerũ ũtarĩ wonwo gũkũ, na kĩguni nĩ kũrĩ aikari na hũri biacara. Na thengia wa tabarĩra cia mamirioni ma mbeca iria ciũkĩte Kirinyaga kumana na mũrurumo ũyũ wa mambura ma mashujaa, kaunti ĩno ĩkoretwo ĩroretwo na ritho rĩa mwanya nĩ thirikari ya President Uhuru Kenyatta. Kaunti ĩno ĩrĩ na makĩria ma barabara 8 cia rami irĩkĩte na ingĩ irathiĩ na mbere, o hamwe na ndaraca cia kĩrĩu Ngariama na Nyamindi igĩakwo nĩ thirikari ya kĩbũrũri. Utambia wa maĩ naguo ũtwarithĩtio matũra-inĩ ngũrani ma kaunti ĩno hamwe na Kĩangai, Ng'enda, Gĩthũmbũ, Kibaratini na Mwea, maĩ ma kũnyua na ma mahũthĩro. Kũringana na Gavana Anne Waigũrũ, o mĩciĩ 10 wa tara ya kaunti ĩno ya Kirinyaga, mĩciĩ 8 ĩrĩ na thitima, kuria thirikari ĩtambĩtie mitambo makĩria ya 1,000 ya transformer cia thitima na ceceni 6 nene cia thitima irĩ gũkũ taũni-inĩ cia Kirinyaga. Na tuliwaambia jamani, mureke turute wĩra, kahinda ga siasa mĩgago. Tabarĩra ingĩ cia thirikari ya kĩbũrũri cia mabilioni ma mbeca Kirinyaga nĩ mwako wa ndemu ya Thiba ĩrĩa ihetwo ciringi bilioni 8 na milioni 500 na ĩrarĩka mweri-inĩ ũkĩte, mwako wa kĩharo kĩerũ kĩa andũ 7,000 kĩa Wang'uru na kwambatĩria taũni ĩyo ya Wang'uru ikĩro gũkinya gĩkĩro kĩa mũthubarĩ. Thirikari ya kĩbũrũri ĩkĩnyitanĩra na ya kaunti ya Kirinyaga gwaka thoko cia kĩrĩu cia mamilioni ma mbeca iria ciakĩtwo Kagio, Kĩbingoti, Kĩgumo, Kĩrũgũya, Kutus, Kĩanyaga, Kĩamũtũgũ, Wang'uru, Mũtithi na Makutano. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka mũthiru, President Uhuru Kenyatta arĩ Kirinyaga nĩ athanire atĩ mũcere wa kaunti ĩyo ũkagũragwo nĩ honge cia thirikari, na rĩu Gavana Waigũrũ arauga atĩ ona matirahota kũhũnia honge ici mũcere ũrĩa irabatara makonia makĩria ya 600,000, na harĩ makonia 400,000 ma mũcere ũrĩa mũrĩme Kirinyaga no makonia 40,000 matagũrĩtwo gũkinyĩria rĩu, na kũrĩ na mũbango nĩ mekũgũrwo thĩinĩ wa mĩeri ĩrĩ yũkĩte, na arĩmi a mũcere nĩ mathũkũmĩte ciringi bilioni 2 na milioni 800 mwaka ũmwe. Harĩ mogarũrũku marĩa maratabanio ũrĩmi-inĩ wa kahũa na macani bũrũri-inĩ, Kirinyaga ũrĩmi ũcio nĩ wongererekete na kilo milioni 3 na ũthũkũmĩire aikari nyongerera ya ciringi bilioni 1 na milioni 200 gũkinyĩria rĩu. Mimi sina shaka mwaka ujao wakulima wetu wa majani chai haswa tena
watakuwa wanasherehekea bei ambayo hawajawahi kuiona kutoka wakati tulianza kupanda majani chai katika taifa letu la Kenya. Na hayo yafanyikana ama yatendeka kwa sababu ya kazi, sio kwa sababu ya maneno. Tabarĩra ingĩ irakinyanĩrio nĩ thirikari Kirinyaga nĩ tabarĩra ya ũrĩmi wa gũitĩrĩria maĩ ya Kĩbĩrĩgwe ĩkĩhũthĩra ciringi mirioni 200, tabarĩra o ta ĩyo ya South Ngariama ya ciringi mirioni 85 na ũtambia wa maĩ ma Kĩrũgũya na Kutus ũrathiĩ kinyagia matũũra-inĩ ma wodi cia Kabare na Faragwe. Tabarĩra ingĩ nĩ mwako wa cukuru wa ũrigiti wa KMTC Kĩrũgũya, mwako wa ceceni ya ũthuthuria wa mĩrimũ ya KEMRI, mwako wa thibitarĩ ya meciria mwena wa Sagana, mwako wa ceceni ya gũthũrima ngari cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya mwena ũcio wa Sagana, na mwako wa keheri ka Iganda kũrĩa kũnanagio EPZ o kũu mwena ũcio wa Sagana. The leaders of Kirinyaga County have agreed to solely seek for one development project, and this is the development of Category B airport at Sagana to serve as an ideal redundancy for the JKIA airport. Na hayo yawezekana tu watu wakiwa pamoja na siasa zetu zikiwa siasa bora, siasa za kujenga, sio siasa za kubomoa na kuchafua. Imwe cia tabarĩra ici cia ũtana wa President Uhuru Kenyatta na thirikari yake kũrĩ aikari a Kirinyaga nĩ irĩkĩte na ingĩ no irathiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Thekio muno Harun Njoroge wa Maina nĩ riboti ĩyo. Mbere ya tũcokete gũkũ studio tũkwamba tũgũtwara rĩu kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Wangũrũ thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga tũnyitanĩre na Garana Faũrũ Wawerũ wa Nyambura atumenyithie marĩa mangĩ arĩ namo gĩcigo-inĩ kĩu. Wawerũ ĩkorwo nĩ ĩratũigua kuma studio, mwaro nĩ waku, nĩ kĩĩ wĩna kĩo mwena ũcio? Thank you muno mũriki wa Mũchoki. Tũratara ndagĩka nĩguo igongona rĩrĩ rĩambĩrĩrie. President Uhuru Kenyatta arĩkia gũkinya kĩharo-inĩ gĩkĩ. Atongoria matiganĩte nĩ marĩkĩtie gũkinya, makĩria atongoria a ciama citiganĩte na atongoria a honge itiganĩte cia thirikari na itarĩ cia thirikari. Kwa mũhiano nĩ nyonete speaker a mbunge cia bũrũri, nĩ nyonete ministers Karondo makĩthiĩ na mbere na kũingĩra harĩa haigirwo keheri-inĩ ageni a gĩtĩo. Aikari a kaunti ya Kirinyaga me hakuhĩ kũihũria kĩharo gĩkĩ, no kĩu no gĩcunjĩ kĩa rũgano rwa macunjaa kĩharo-inĩ kĩa Wangũrũ, tondũ nja kwĩna andũ aingĩ ona makĩria arĩa marenda gũkorwo makĩnyita itemi igongona-inĩ rĩrĩ, mone maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ĩmwe kwa ĩmwe, no ũguo kwaya gũkorwo gũkĩaga gũkinyanĩra, tondũ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte atĩ ĩngĩtĩkĩria o andũ 2,000 igongona-inĩ rĩrĩ mathĩkĩire mawatho mothe ma mũrimũ wa COVID-19 nĩgetha igongona rĩrĩ korwo rĩgĩkinyanĩra na njĩra ĩgwete, nĩgetha andũ arĩa mekuma igongona-inĩ rĩrĩ moime marĩa agitĩre, gũtigakorwo ta igongona rĩa Kisumu rĩrĩa andũ moimire thutha ũcio kaunti ĩyo ĩgĩkorwo na namba nene ya arwaru a mũrimũ wa COVID-19. Na ĩkorwo nĩ ũkoretwo ũgĩkĩrũmĩrĩra mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico, ũrĩa ũkoretwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mambura ma bũrũri, nĩ augĩte atĩ agetĩra igongona rĩrĩ na njĩra nene angĩkorwo thutha wa igongona rĩrĩ gũtigakorwo na namba nene cia arwaru a mũrimũ wa COVID-19. Thutha wa kwa ndagĩka nini nĩgetha twaranĩrie na aikari a Kirinyaga, nĩ meharĩrĩria ma mbirarũ marathiĩ na mbere kahinda-inĩ gaka nĩgetha matirihe ndagĩka, nĩgetha matirihe meharĩrĩria maya ma ndagĩka nini maingĩre kĩharo-inĩ, tũkorwo tũkĩona ũgemu wao. Andũ aingĩ arĩa tũraranĩria nao maroiga atĩ kĩrĩa kĩmarehete igongona-inĩ rĩrĩ kĩharo-inĩ kĩa Wangũrũ nĩ gũka kuona maabitha a mbirarũ magĩthoitha. O mũndũ ena itũmi itiganĩte. He arĩa mokĩte kuona President Uhuru Kenyatta, he arĩa mokĩte kwĩrorera atongoria matiganĩte a bũrũri, no niĩ hakwa mũndũ ũrĩa ingĩenda kuona itarĩ ndanyotoka kũmuona mahinda mothe magongona maya moka gũkũ matũra-inĩ, nĩ kanda ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtongoria magongona ma mbirarũ, ĩgatũtarĩria mbirarũ rĩrĩa tũcireka. Kanda ĩyo ĩtagwo Warrant Officer 2.
Gibson Mwandawiro nä tå gå thiä na mbere na kå rora maå ndå å rä a marathiä na mbere igongona-inä rä rä no na njä ra nguhä tå nyitanä na må ikari å mwe wa kä rä nyaga nä getha ngå cokie studio kå rä må riå ki wa må coki njä ra rä twa rä aku niä njä tagwo Simon Waititå wa kä rago na nä niä MCA wa wandi ya Gathigiriri thä-inä wa Mwea na mujumbe wa wandi ĩyo thĩinĩ wa county assembly ya Kirinyaga. Igongona rĩrĩ rĩũkĩte gũkũ kwanyu mũraigua atĩa? Ndĩrakwĩra gĩkeno kĩrĩa twĩnakĩo nĩ kĩnene mũno tondũ mũnyaka ũrĩa tũreheirwo nĩ atĩ anake aitũ rĩu nĩ mekũhota gũcangamũka kĩmũbira, anake aitũ nĩ mekũhota kuoneka thĩinĩ wa bũrũri, ona ithuĩ enyewe nĩ twarĩkia gũkũra thĩinĩ wa bũrũri na mũcere witũ nĩ wagĩa na mũnyaka tondũ nĩ andũ nĩ mahota kuona na njĩra njega, na koguo nĩ tũra-expect igongona rĩrĩ mũheshimiwa rais atũreheire nĩ rĩa tũrehere umithio mwega mũno thĩinĩ wa Kirinyaga county yothe kwa jumla. Yes. Niki mweregereire ndumiriri-ini ya mutongoria wa bũrũri? Nĩ twĩrĩgĩrĩire gũkorwo tũkĩheo mũbango mwega wĩgiĩ mũtũrĩre witũ thĩinĩ wa Kirinyaga and especially gũkũ Mwea tondũ twĩna tũmaũndũ tũingĩ tũrarĩ natuo. Bei nĩ aratũthondekeire na arĩmi rĩu nĩ manjĩtie kũrĩhwo. Kĩrĩa tũngĩenda makĩria nĩ twĩrĩrwo ningĩ ũhoro wa barabara iria ciumĩte kũrĩa macinani igĩũka taũni ĩno arathondekire ĩragema ũguo tondũ barabara icio bado itirĩ iragĩra biũ. Asante sana. Tũnyitane na mũikari ũngĩ wa Kirinyaga atũtarĩrie ngoro ciao iraiguate igongona-inĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ambĩrĩria na rĩtwa rĩaku. Mbere marĩtwa makwa njĩtagwo Mũceke wa Werũ na nĩ niĩ chairman wa ahũri othe a biacara thĩinĩ wa Mwea na gũcoka kuma hau no niĩ chairman wa endia othe a irabu thĩinĩ wa Kirinyaga County. Na nĩngĩenda kuga nĩ mũthenya tũkenete mũno tondũ in history of times tũtirĩ tuona ũgemu ta ũyũ tũkoretwo naguo thĩinĩ wa Mwea na tũngĩenda gũcokia ngatho hasa nĩ ũndũ wa president na ningĩ ona maguta marĩa twatigĩrwo tũhakĩtwo gũkũ Mwea na development na gũkorwo ona biacara ona cio kiumia kĩgima gĩthiru na ciumia igĩrĩ thiru ikoretwo ithakarĩte mũno nĩkĩo nĩ tũracokia ngatho na tũkoiga ona kũngĩhoteka Madaraka Day kũngĩkahoteka gũgacokerwo kaũndũ ka mũhĩrĩga ũcio gũkũ Kirinyaga nĩgetha tuoneka no tũkarũma kanyama kangĩ ta gaka ona ithuĩ twĩigue tũrĩ hamwe na andũ a bũrũri. Mwerekera-inĩ wa thigũkũ ĩno atongoria a sector itiganĩte makoretwo magĩtindĩka President Uhuru Kenyatta akorwo akĩregeria mawatho matiganĩte ma COVID-19. Mũrĩ ta ene irabu kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkĩ mwĩrĩgĩrĩire ndũmĩrĩri-inĩ ya president mũthenya wa ũmũthĩ ĩgemainie na mawatho macio ma COVID-19? Mbere nĩ kwenda kuga nĩ kĩrĩro gitũ tũkoretwo nakĩo tondũ ta niĩ nĩ niĩ coordinator wa Barita in 41 counties thĩinĩ wa Kenya ĩno na kĩama kĩu gĩkoragwo gĩgĩtetera andũ a mĩkawa na irabu na kwoguo nĩ tũrahoete ihoya inene mũno thĩinĩ wa kaunti ciothe kũngĩhoteka curfew twehererio tondũ ona right now biacara citũ ikoretwo ithiĩte thĩ tondũ tũkoretwo tũkĩheo o mathaa merĩ tu ma kũruta wĩra nĩkĩo curfew ĩngĩeherio ona andũ arĩa twabutĩte nĩ tũkũhota kũmandĩka rĩngĩ na kwoguo ihoya ritũ nĩ curfew yeherio na tũhingũrwo biacara nĩgetha economy ĩhote gũthiĩ na mbere na ithuĩ tũhote gwĩkĩra kĩng'otaro mũhuko. Asante sana, thengiũ nĩ kũrania na Inooro TV. Maũndũ nĩ ma mũthemba ũcio kĩharo-inĩ kĩa Wang'uru mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga tũgĩthiĩ na mbere na gũtara mathaa ndagĩka tuone President Uhuru Kenyatta akĩingĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ nĩgetha igongona rĩambĩrĩrie na wona rĩambĩrĩria tũgũkorwo tũgĩkũmemerekeria ĩmwe kwa ĩmwe o ũrĩa tũkoretwo tũgĩka kuma rĩrĩa ciĩhandire thaa ithatũ. Kahinda-inĩ gaka nyambe njokie mwaro kũrĩ mũriũki wa mũcoki twakorwo na ũndũ no tũkũgucia mwaro na mwena ũyũ rĩngĩ. Thengiũ mũno ngatho cia mwanya Werũ wa Nyambũrũ nĩ gũtũcorera mbica ya ũrĩa maũndũ maratambũrũka mwena ũcio na kahinda gatarĩ haraya nĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Gathoni wa Njihĩ nake akĩaranĩria na mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩngĩ gĩa kĩharo gĩkĩ kia Wang'uru. Tũgĩthiĩ na mbere na kũrongoreria ndũmĩrĩri itiganĩte iria mũrathiĩ na mbere na gũtwarĩria tũkĩũria shujaa waku kana njamba yaku no mũndũ gwĩtwo Nagi wa Njaũ arauga shujaa wake kana njamba yake nĩ baba wao kana ta John Njaũ Kariuki kana Kamau wa Moi kana mwana wa mũnene gwĩtagwo arauga ena ũkũrũ wa mĩaka 91 gatiga mĩaka 90 tu ahingie mĩaka 100 ruga ti wĩra mũhũthũ tondũ ruga baba wao amarerire marĩ 12 na nĩ arutire wĩra mwega nĩgetha makinya harĩa makinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Muthoni wa Ngarĩ nake arauga njamba ciake nĩ igĩrĩ arauga hena cũcũ wao na mamu wao Agnes kuma mwena wa gwa Kũng'ũ gĩcagi kana itũra rĩũĩkaine ta Mbũyũ kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Haya mũndũ gwĩtwo Maina Kĩbugi nake arauga shujaa wake kana
njamba yake nĩ mũrutani wa mũteithĩrĩirie gĩthomo-inĩ kĩa mathabu arĩ secondary. Auga nĩ mamũtoragia no arauga mũrutani ũcio nĩ amwĩtire staff room akĩmũtarĩria wega na akĩmwĩra ndagakue ngoro na thutha ũcio nĩ acokire agĩtuĩka karani wa bengi na arauga ndakariganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa warutirwo nĩ mũrutani ũcio. Mbuthia KE aruga we niwe urekũngũĩra nĩ gũkorwo mahinda nĩ makoretwo marĩ maritũ kumana na mũrimũ wa COVID-19, biacara nyingĩ ikĩhingwo. Aruga watho wa curfew nĩ ũhutĩtie biacara yake na gĩkĩro kĩnene, koguo aruga nĩ aretambũra tondũ ndarĩ arakua ngoro no arathiĩ na mbere na gũtangĩkĩra family yake. Thiĩ na mbere na gũtwara kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri 22488 na nginya mwena wa Facebook nĩcio ndĩrarongororia Muriuki wa Muchoki toko tugithina na mbere na kurongororia ndũmĩrĩri ici. Mose wapi arauga njamba ciake nĩ mamu wao na baba wao nĩ ũrĩa mamarerete matiakuire ngoro na arauga matiarĩ na mawĩra nĩ arĩmi na gũkũ bũrũri-inĩ andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere na gũtiganĩria ũrĩmi. Thiĩ na mbere na gũtwarĩria tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrongororia ndũmĩrĩri icio. Tũgũcokia kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Wangũrũ na rĩu itarĩ tũkũnyitanĩra na Gathoni wa Njahia athiĩ na mbere na kwaranĩria na mũingĩ ũrĩa wĩkinyĩtie kĩharo-inĩ gĩkĩ. Andũ 2,000 nĩo metĩkĩrĩtio gwĩkinyia gũkũ Gathoni wa Njahia. Moro nĩ wa kwaranĩria na aigana ũna magũtarĩrie kĩrĩa gĩtũmĩte mekinyie kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Wangũrũ. Nĩma Muriuki wa Muchoki ũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri cia akũ bũrũri-inĩ na ithuĩ twaranĩrie na Akenya arĩa mekinyĩtie thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ kĩa Wangũrũ gũkũngũĩra mambura maya ma mashujaa. Na twambĩrĩrie nawe mũthuri, twĩre marĩtwa maku na umĩte kũ na hihi ũkinyire gũkũ thaa cigana? Njĩtagwo Maina Kĩhia, nĩ chairman wa Maĩkiri wa Soko Kirinyaga. Tũkinyirio tene kwĩharĩria gweterera ageni na gweterera president. Na hihi ngũrie njamba yaku we nũ? Njamba yakwa ya ũthii wa na mbere tondũ nĩguo tũgũkorwo tũkĩarĩria ũmũthĩ injuga nĩ Governor Anne Mũmbi wa Igũrũ, tondũ maũndũ marĩa twamwĩrire mĩaka na mĩthiru oka tũkwenda tũkĩmwĩra thĩinĩ wa Kirinyaga tũtikoragwo thĩinĩ wa map ya bũrũri. Kirinyaga gũtirĩ kũndũ iguĩkanaga kĩmaendeleo kana nginya gĩsiasa kana anything kũringana na mũtũrĩre wa bũrũri. Na rĩrĩa okire maũndũ macio mothe nĩ tũmuonete maũndũ mothe, okorwo nĩ news-inĩ ũthii wa na mbere, okorwo nĩ bara iria tũgaga tũtirĩ bara nĩ tũcionete. Atwĩrire wonoka nĩ akwamba kũrehe devolution conference nagetha tũtapkĩre maendeleo marĩa mokaga na devolution. Icio ciothe nĩ tuonete. Mashujaa ĩno twĩnayo ũmũthĩ no okorwo andũ no mage kũmenya ndĩrehetwo tiwe ĩrehete nĩ gavana gũkorwo agĩthi Korobĩ amongst the 47 other governors na Karobĩ negoka. Maendeleo maya mothe tũrona magĩthi na mbere nĩ lobbying ĩrĩa ĩkĩte. Mashujaa egoka bara iria ciagirwo gũkorwo igathondekwo rami tũkona ciĩkĩrĩtwo all over. Na no tũririkane last year rĩrĩa president yarĩ gũkũ, gavana amũrehire kĩharo gĩkĩ na akĩmwĩra nĩ akwenda gĩthondekwo na akĩmwĩhoya rami kilomita 40 kĩndũ iria ũmũthĩ nĩ tũrona nĩ cirekĩrwo. Koguo njuga mashujaa wakwa thĩinĩ wa Kirinyaga nĩ wa Igũrũ gavana. Na nĩ gũkoretwo thĩinĩ wa mĩaka ĩyo ĩigana ũna gavana wa Igũrũ akoretwo agĩtongoria kaunti ĩno, nĩ gũkoretwo na ũteti kana ngucanio cia ũteti kuma hĩndĩ ĩrĩa kaunti yaiguanire na makĩambĩrĩria kũrutithania wĩra ma MCA na gavana. Hihi nĩ ũgarũrũku ũrĩkũ wonekete kũrĩ aikari a kaunti ya Kirinyaga? Hingo ciothe gũtarĩ haro maendeleo nĩ makoragwo marĩ more accelerated, na kuma kaunti na MCA maiguana nĩ tũrona maũndũ mathiĩte mbere makĩria ũrĩa marathiaga, tondũ kĩrĩa gavana arenda kũhĩtũkĩrio mbunge nĩ marathiĩ makadebate makahĩtũkia. Okorwo nĩ ũgai wa mbia nĩ tũrawona. Koguo nguga hingo ciothe handũ hena thayũ maũndũ nĩ mathiaga wega. Nĩtuonete maũndũ maingĩ na no tũkũmahoya kahinda kau matigarĩtie maĩtĩkĩre kũnyitana na mathi maiguanĩte na tuone maendeleo. Nĩtũĩ mũingĩ naguo nĩ ũthiaga rĩmwe kora raini, ona monete mũndũ kũmarutĩra wĩra na njĩra nene atĩa nĩ mathiaga makariganĩrwo makenda siasa. Nĩ tũcenjia ũyũ nĩ tũgerie ng'ania rita rĩrĩ nĩ tũtige kuga ũhoro wa kũgeria, nĩ tũtige gũtua Kirinyaga atĩ nĩ an experiment ground. Nĩ tuonete gavana ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa
na nĩtuonire mĩaka ĩtano yathire tuonete ũndũ na ũrĩa wĩkuo nĩ tũrona maũndũ marĩa monekete. In fact ndigwĩciria thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga no mataro marĩ ngavana makĩria erĩ arĩa marutĩire kaunti ciao wĩra. Koguo no njĩre andũ a Kĩrĩnyaga twambe tuige ciaca kando, twĩtĩkĩre ngavana rita rĩngĩ acoke mĩaka ĩngĩ ĩtano atige set standard ũrĩa Kibaki atigire set standard cia bũrũri. Wona arĩkio ũguo arĩa angĩ marenda gũka rĩ nĩ makahota gũtwarana na standard ĩrĩa yacetirwo. But for now niĩ nguga miji tano tena. Na hindi ciothe mambura ta maya maraharĩrĩrio kaunti o yothe nĩgo president nĩ akoragwo okĩte akuĩte kĩondo kĩa mawega kũrĩ aikari a kaunti ĩyo. Hihi gũkũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ maũndũ marĩkũ hihi aikari marerĩgĩrĩra gũkorwo makĩgetha kumana na mambura maya kũharĩrĩrio kaunti-inĩ ĩno? President hĩndĩ ĩngĩ arĩ gũkũ nĩ arĩtie ũhoro wa mũcere nĩ ũrĩgũragwo na bei njega ya kiro ciringi 85. Ngwĩciria ũcio nĩ ũndũ mwe farmers magĩkorwo metereire mũno kũigua kana kiro 85 no ĩgũthiĩ na mbere kana tondũ tũthiĩ twakinya kiwango kĩu mũcere ndigwĩciria nĩ ũrĩ wagũrwo na bei ĩyo. Koguo president maybe no kĩathibitice ere andũ twakinyire ha na gũthiĩte atĩa. Number 2 andũ metereire kũigua dam ya Thiva Dam nayo ĩkarĩkarĩ tondũ nĩyo kinwa mgongo ya andũ a Mwea na gũkũ nĩ ũndũ wa maĩ. Koguo ngwĩciria those are the major issues igĩrĩire mũno andũ mangĩenda kũigua maĩ na bei ya mũcere na bara iria twĩrĩire icio itigarĩte kana nĩ igũthiĩ na mbere kana igũthiranĩria na macunja ĩno iria itarĩ irekĩrwo twĩkĩrĩrwo. Ngwĩciria nĩmo maũndũ marĩa mũno tũngĩkorwo kwĩ Mheshimiwa President. Thengio mũno nĩ ũndũ wa kwaranĩria na ithuĩ ndiĩ kana nĩ ũgũtũhe mweke tũkorwo tũkĩaranĩria na mũndũ ũngĩ o gũkũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Mũthuri kuhĩrĩria haha gatĩ-inĩ gaka. Ndiĩ kana hau nĩho kwenda kwaranĩria na ithuĩ. Twambĩrĩria na marĩtwa maku na umĩte kũ? Njĩtagwo Manase Macũrũ na nyumĩte Mũtithi thĩinĩ wa Mwea. Na hihi nĩkĩ gĩtũmire ũgĩe na hinya ũcio wa gũkorwo ũgĩtiganĩria wĩra waku gũkorwo ũgĩũka kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Wang'uru? Njũkire kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Wang'uru nĩ gũkena nĩ mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũmbunge wakwa na nĩwe Shujaa wa Kĩrĩnyaga mwenda Mwea Josephat Kabinga wa thayũ. Na hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũkoragwo ũkĩrora nĩgetha ũtambũre mũndũ atĩ ũyũ nĩwe njamba yakwa? Niĩ ndĩ mũkũrakũrũ na ngoretwo njigĩte kura mĩaka mĩingĩ na ndirĩ ndona maũndũ marĩa twĩkĩirwo kuma nĩ ma president marĩa mangĩ makoretwo kuo na ma MP marĩa makoretwo me Mwea. One nĩ mabarabara nĩ mabingũkĩte mũno tũgekĩra rwamĩ barabara bakuhĩ ciothe. Ũmũthĩ gũkũ tũracerekea stadium Uhuru Muigai rĩrĩa rĩgĩte gũkũ marĩ na Kabinga wa thayũ Josephat Kabinga wa thayũ makĩhoya kĩbaro gĩkĩ kwarĩ na mbura nyingĩ mũno na Uhuru akiuga ona macunja akĩarĩkia gũthira nĩ agoka one nĩ atĩa. Na rĩrĩa ararĩkirie gũka nĩ arathire nginya Thiva Dam aroiga maĩ ma Mwea mahingũrĩrwo na nĩ agoka kuona mĩtaro yarĩkia gũikũrũkia maĩ andũ a Mwea marĩrĩmara imera igĩrĩ nĩ agoka December ya mwaka ũyũ mbere umĩte wathani-inĩ. O Uhuru ũcio nĩ atũreheire Kemri gũkũ ĩrĩa ĩratũrĩte na ngucanio nĩ ĩrako laboratory nĩ thiru. Twacoka twarora airstrip ndagaimwo mũthĩ iragwa gũkũ. Macio nĩ maũndũ manene tũtarĩ tuona kuma twaheirwo wĩyathi. Tũgacoka tũkona nginya maũndũ ma infrastructure ta mawabici borithi nĩ ciakĩtwo borithi igĩrĩ nene cia sub county igĩrĩ ya Mwea West na Mwea East. Macio nĩ maũndũ tũtarĩ tuona na thayũ ũrĩa wĩ gũkũ Mwea rĩu nĩ mwega. Thengio mũno twambĩrĩria na marĩtwa maku mũthuri ũtwĩre we njamba yaku nĩ njamba ĩrĩkũ ũrakũngũĩra mũthenya wa ũmũthĩ? Wa mbere marĩtwa makwa njĩtagwo Ndei Joseph na nĩ ndĩrakena nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ wa gũkũngũĩra macujaa na mũndũ ũrĩa ndĩrakũngũĩra arĩ mũcujaa mũthenya wa ũmũthĩ wa mbere nĩ President Uhuru Kenyatta tondũ nĩ ageretie mũno gũkũria bũrũri tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũrakoretwo wĩ thutha mũno on the side of infrastructure. Nĩ ageretie gũtũthondekera bara iria tũrona na maitho
na niyo yari niyo atwirire ria mbere agitwira ni egutwakira mabarabara na ni turona uguo. Wa keri turacokia ngatho ni tondu wa gutwakira stadium ino ya Kirinyaga and mostly Mwea division. Turacokia ngatho muno ni tondu wa gutwakira stadium ino ya Kiriu thiini wa itura riri ria Mwea. Wa keri no tugucokia ngatho ni tondu wa Anne Waiguru ari gavana wa kuku, ni tondu noe wa mwarikite ria mbere riria okire guku agikora kwina thina, agikora barabara cia muno, agikora stadium ino ithukite ina mai, na ni undu wa undu agidecide gutwakira stadium ino ni undu wa mai maria maiyuri guku. Riu ni turakungura ciiri cia riri na cia mashujaa thiini wa Kirinyaga na thiini wa bururi uyu wa Kenya. Thank you. Na ni maundu mariku wirigireire president agukorwo akirehera aikari a kaunti ya Kirinyaga muthenya wa umuthi? Maundu maria ndirigireire president egukorwo agiturehera Kirinyaga muthenya wa umuthi, wa mbere ni ati ni ekurehe uiguithanio thiini wa Kirinyaga. Wa keri thiini wa Kirinyaga ni mostly Mwea ni turimaga mucere, ni kurimagwo kahua Kirinyaga, ni kurimagwo majani. Muthenya wa umuthi ni tureciria kana ni turahoya atuti arie uhoro wigie fertilizer, nigetha fertilizer ria yokaga kana ria koretwo igiuka ya raithi tungiuria atuteithie nigetha fertilizer ikorwo igiuka, na nigetha arimi a mucere makorwo makirima matekugia na thina. Undu wa keri ni tukoretwo twina thina wa nyoni iria ikoretwo ciri thina muno kuri aikari a Mwea riria mekurima mucere. Mahinda maya ni hindi mararora mucere kana mararira nigetha ndukae guthukio ni nyoni icio, na ni nyingi muno. Ni tungiuria president arie ndeto yo nigetha tumenye kana amenye uria egutuninira nyoni icio citige guthukia mucere, tondu mucere ucio ungiagira ni guthondeka economy ya bururi ona economy ya Mwea at large na Kirinyaga at large. Maundu macio no mutungihoya na ni turetikia ona barabara icio atigitie, tondu barabara itire irathira, mathie na mbere na gucirumirira nigetha itikae gutuika ni igutiganirio auma guku, cithie na mbere na ituike ni ciathira. Thengio muno na murarĩru wa Inooro TV. Aikari a guku kaunti ya Kirinyaga muthenya wa umuthi ni kwiiturura mareiturura mutongoria wa bururi agioka guku gucera guku kaunti yao, na ni akoretwo ko icera ria thiku ithatu agitiriha thiini wa muthenya wa umuthi kiharo-ini giki kia Wanguru mambura ma mashujaa. He maundu maria marenda akorwo akimekira, na kiria maikarite nakio no mwihoko ati thiini wa ndumiriri yake ni agukorwo akihutiriria maundu macio, na ota hindi iria yothe gukorwo na mambura maya thiini wa kaunti itiganite. President ni akoragwo akitigira andu acio kindu mangikorwo makirahira, na ucio noguo mwihoko uria aikari a guku kaunti ya Kirinyaga mari naguo. Na kwa ihinda riri ndirona ni thaa ithano itigitio ndagika nini, na kuringana na mutaratara wa maundu uria megukorwo magithie thaa ithano niguo turerigirira President Uhuru Kenyatta gukorwo akiingira thiini wa kiharo giki nigetha mambura maya mathie na mbere. No kwa ihinda riri no andu marathie na mbere na kuinirwo nyimbo itiganite, nyimbo cia kinduire, guthie na mbere na guthakirwo ndumiriri cia andu aria marendera bururi wa Kenya ndumiriri ya wendi mwega magikungwira mambura maya, na no tuguthie na mbere na gukurehera maundu ta uria marathie na mbere na kwiyumiria thiini wa kiharo-ini giki kia Wanguru kaunti-ini ya Kirinyaga. Turi na mwandiki ungi wa Weru wa Nyambura, na haha turakurehera mawoni ma aikari a guku kaunti ya Kirinyaga. Turi na muhuri wa mbica Boni wa Thuku. Kwa ihinda riri njokie kuri Muriuki wa Mucoki uthie na mbere na gututereba. Aya, theki muno gathoni wa Njahia, na twaguo gathoni antari igitemera thaa ithano President Uhuru Muigai Kenyatta ne ukorwo kirongorithia kana agikinya kiharo-ini giki kia Wanguru nigetha igongona riu riambe riko rikianjiriria mwena ucio. Ndiramenyithio twamba tuikirie tukiaragororia ndumiriri ciganona, no reke twathikire mwerekeri witu tondu niwe ugituhea mwerekera wa uria tugutereba maundu guku studio. Twamba tuikirie ona twacokereria turongoreria ndumiriri ciganona tucoke tugutware kura kiharo-ini kia Wanguru. Turumirira igongona riu na njira ya imwe kwa imwe.
Nipe nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo. Iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast. I was there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Citizen Digital. Top Care Land. Haya, ntukujira juja fam. We iga hau.